Rere ng'aragu ithiĩte na mbere kũhuha mĩrũri kaunti-inĩ 23 Kenya milioni 3.3 magĩkũrĩrwo maitho nĩ ng'aragu. President William Ruto arĩ kaunti-inĩ ya Mandera nĩ atambũrũkĩtie ũrĩa thirikari yake ĩthagathagĩte kũgitĩra mũingĩ ona mahiũ, gũkũ ningĩ akĩng'ethera mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua na Njino. Nilisikia watu wengine hapo, wengine nimewafukuza kazi kwa sababu ya kuzembea na kwa sababu ya incompetence. Wengine wamefukuzwa kwa sababu waliiba pesa ya relief. Wengine walifukuzwa kwa sababu ya kuiba mahindi ya watu ambao wako na njaa. Wengine walifukuzwa kwa mambo yao ya ufisadi. Watembee hapa Mandera, watembee Wajir, watembee Garissa na Isiolo, waongee wakiwa ground, ndio wajue hii Northern Kenya iko namna gani. And we don't want lectures from motels. Lectures. Waire kiumia-inĩ gĩkĩ mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua nĩ athire na mbere na kampeni yake ya kũrũnga ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa matũũra kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri, akĩrongoreria ũrĩa ũhũthĩri mũũru wa mbeca icio cangĩire ng'aragu. Ũmũthĩ President Ruto akĩoneka kũrarakwo nĩ ciũria iria Gachagua akoretwo akĩũria. These people are dying, they are hungry, they have no water, they have no food, they have no medicine, their animals are dying, and then you go to dance with them and lie to them more. Sasa wewe my friend, wewe ulifutwa kazi kwa kuiba relief food, alafu unakuja kutuongelesha mambo ya relief food. Wewe, you are the last person, the least qualified, with no moral authority to tell anybody anything on matters food relief, because you are a petty thief. Thirikari yanĩrĩire kũiga kĩeheri-inĩ bilioni 4 cia gũthaitĩra Kenya milioni 3.3 kaunti-inĩ 23 mbeca iria Gachagua augĩte nĩ nini gũkĩringithanio na ũitangi ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ gwata ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri. When he was given the responsibility to oversee drought mitigation last drought season, Your Excellency, Rigathi Gachagua decided to do politics with that food rather than attending to the population. When people were starving, livestock were dying, yeye alikuwa anaita politicians kutoka other regions akiwaambia chukua gari 3 ya chakula, gari 4 ya chakula. Ule ambaye alisema kulala Mandera rais amekutana na Al-Shabaab, maajabu ya Musa, ndio saa hizi anataka kutuambia rafiki wetu. Northern Kenya requires a special audit of all the funds that have been disbursed to those areas. President augĩte thengia kĩgĩna kĩu, kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere nĩ gĩkũhotithia waki wa damu 50 nene, ona ingĩ 1,200 kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhĩtana na ng'aragu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.